Ino ni mbica ya Wanangi na kĩonũ kĩa ũthũkangia wa indo mũgũnda-inĩ wa famĩlĩ ya ũrĩa warĩ President UHURU KENYATTA thutha wa nyanake gũtharĩkĩra mũgũnda ũyũ methaĩte na tũthoi twa mbaũ na mabanga na kũrĩa marathũkangirie mĩtĩ, gũthĩnja mbũri na gũcoka kwĩgaĩra icunjĩ cia mũgũnda ũyũ na gũtiga matheca nyũmba o harĩa mũndũ aregaĩire. Na toguo tu, nyanake ici nĩ ciretharire na ng'ondu iria marendagĩria ehetũkĩri ciringi 1,000 na thutha ũcio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ maracina gĩthaka gĩkĩ gũtarĩ mũndũ ũkũmoria kana maabitha a borithi kwĩyumĩria kũgitĩra ũthũkangia ũyũ. Irathĩnjirwo, irenderio nyama barabara, iranangwo na iraiywo na ũndũ ũcio thakame ĩngĩitĩka. Ona kũrĩa tũrutĩte ngoima cia kĩama ta athuri a kĩama, tũtirĩ twathĩnja ngoima ya mũgĩkũyũ ĩtarĩ gĩtũmi. Ĩngĩhĩtia thĩnjwo na ũndũ wa marakara ĩrehaga kĩrumi kũrĩ arĩa maruta igongona rĩa mũthemba ũcio. Mbica ici cia mũthenya wa ira ironania andũ arĩa marendeirio ng'ondu ici magĩcikia ngari-inĩ ciao ona matekũmakania kana mothiũ mao kana namba cia ngari ciao nĩ ironekana, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria nyingĩ, hihi nĩkĩ kĩgirĩtie ene ngari ici manyitwo. Ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũrarĩ kuo mũgĩka campaign mũrokereire macibũ na borithi mũkĩmera atĩ nĩ marahũthĩrwo nĩ thirikari ira gũkũ mũgũnda wa mama ngĩna ũgĩũka kwanangwo na indo ciake ikianangwo. Thigari ciothe, gũtirĩ mũthigari ũraumire Rũirũ, gũtirĩ mũthigari ũraumire Rwai, gũtirĩ mũthigari ũraumire haha Mwĩhoko, magĩũka kũgitĩra indo ici cia mama ngĩna. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Gatong'ora kũrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ Daniel Kuria, ng'ondu icio irendagio raithi ta mĩgate. Mbũri makĩria ya 1,300 nĩ irarĩkirie gũkuo, imwe irathĩnjĩrwo gũkũ, iria ingĩ irendagĩrio barabara ĩno mũndũ wĩna 300, 5 na iria ingĩ irathĩnjagwo igĩkuagwo nyama. Tũrĩ o mũgũnda-inĩ tũgacemania na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Theta kaunti-inĩ ya Kiambu Simon Karema, ũrĩa ũmenereirie gĩko gĩkĩ akĩũria atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya meyumĩrie kũnyitania mũingĩ wa kĩrĩma handũ ha kũhũrithania. Tũtirona kũrĩa Rift Valley mũndũ gwĩtwo president witũ wa bũrũri wa Kenya William Samoei Ruto agĩthiĩ kũnyarira mũgũnda wa Moi. Tũtionire mũndũ gwĩtwo Kibaki akĩnyarira mũgũnda wa Moi hĩndĩ ĩrĩa oire wathani. Mũthenya wa ira barabara-inĩ ya Eastern Bypass mwena wa Kamakis kũrahanaga ta thoko ya ng'ondu, kũrĩa andũ maragũraga ng'ondu ici cia wĩici hatarĩ gwĩtigĩra, ta mũtumia ũyũ ũrĩa ũronekana magĩteithania na mũrũme kũnyita ng'ondu ĩno, mũrango wa ngari yawe ũregete kũhingũka, mahithe cia werere. Mbica makĩria ironania ngari kĩheri kĩbokerwo ng'ondu ici na namba cia ngari nĩ ironekana wega. Thutha wa wanangi ũyũ, andũ aya maraitĩkire kwĩgaĩra icunjĩ cia mĩgũnda makĩhũthĩra ndigi iria irohereirwo mĩtĩ-inĩ irĩ ta mĩhaka. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmenereirio na njĩra nene nĩ atongoria matiganĩte, arĩ hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa ugĩte bũrũri ũrĩ moko-inĩ ma ekinaĩ. This is an act of crime. It's somebody who can conceive an idea of grabbing a land belonging to a Kenyan in this manner cannot be said to be a leader of a government. Icunguruma ici cia mabati na njoho ici ihoranĩrĩirio na mĩcumarĩ nĩ kĩonania kĩiganu kũrĩ na andũ marokĩte gũkũ na magathondeka nginya nyũmba ciao. Rĩu kĩũria kĩnene arĩ hihi gũgũthiĩ atĩa kũgitĩra matikanae gũcoka rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.